Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Karumande Caroline wa Kaĩmbĩ nĩkuo atongoria a kaunti ya Kirinyaga mateteire tabarĩra cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na minista wa wonjoria na iganda Albert Njeru, wadi ĩno ya Karumande nĩ ĩgunĩkĩte na tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ, kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa Mũcagara hamwe na gũthondekwo kwa mabarabara marĩa marathũkĩte na rĩu mũingĩ ndũratangĩka. Mheshimiwa wangu itikia ũndũ ũcio nĩgwokire wega, barabara cionde nĩ ciarĩmĩrwo nĩ gĩkĩro maramu na nĩ njũĩ rĩu gũkũ andũ ma mwena wa igũrũ mũtirakaya bũrĩa moya tũrakaya eura kwanyu ĩrarũgamĩra gwitũ. Njeru augĩte muoroto wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akĩongerera kũrĩ na tabarĩra ingĩ iria gavana wa igũrũ atanyĩtwo kũhingũra mwena ũyũ. Na nĩ mũkona programs ingĩ gavana yokorwo akĩreta matũra-inĩ nĩ ũndũ mabinyĩrĩirio nĩ maũndũ megiĩ France. Twĩna programs ata underway na ndĩrenda gũciĩ preempt iria tũkorwo tũgĩũka kuona andũ arĩa mabinyĩrĩirio na maũndũ ma mĩthemba yothe nĩgetha tuone atĩ ona ciana ciothe ciacoka cukuru. MCA wa Mũrindũko Charles Nyamunyaga akiuga mĩhang'o ya gũthũrimwo kwa ene mĩgũnda ya South Gariama no ĩrathiĩ na mbere wega na rĩu aikari nĩ megũkorwo makĩamũkĩra taitũ ciao. Andũ arĩa mena kĩndũ kũrĩa South Gariama nĩ kĩgitĩre wega biũ nĩ kabĩrĩti na mbunge ya Kirinyaga, koguo tĩna wasiwasi ona taitũ cianyitĩ kũraca mũno tigoi. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga akĩũria mũingĩ kwaga kũgwa mũtego-inĩ ya tũrĩa nĩme arĩa marathiĩ magĩtagia mbeca makĩhenia mũingĩ nĩ mekũmahe taitũ. Nĩ ndĩrekwo kwĩna andũ maretuambia atĩ mĩgũnda nĩ ĩragawa rĩngĩ. Gũtirĩ mĩgũnda ĩragawa rĩngĩ South Gariama na gũtirĩ mbia iretio. We ũraruta mbia, ũrĩa ũrabambia ũthiĩ ũmwĩtie mbia ciaku. Thirikari nĩ ĩrarũgamĩrĩra andũ ũkaigua kĩrĩa tũreka nĩ verification ya andũ ya mĩgũnda nĩgetha taitũ ciĩke atĩa ciume. Rĩu atongoria aya mahinyĩrĩirie kũrutithania wĩra marĩ hamwe gũtigĩrĩra kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karumande gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.